Kuihoire kieha kigagayo kimako ona macakaya maingĩ thĩinĩ wa kanitha wa Jesus Compassionate Ministry JCM na nĩ thutha wa ũmwe wa atungatĩri arĩa makorwo makĩhunjia thĩinĩ wa kanitha ũyũ gũkorwo akĩruta muoyo. Mũtungatĩri ũyũ na ũrĩa ũkoretwo akĩhunjia thĩinĩ wa kanitha wa JCM Twapa mwena wa Mombatha arakorirwo akĩũraga thikũ nini tu kũrĩa aragĩkorirwo akiuma Mombatha na gũthiĩ kwao mũciĩ Thagana kuria aragĩkorirwo akuĩrĩire thĩinĩ kana erutĩire muoyo mũgũnda-inĩ kwao kana kwa baba wao. Ndeto ĩno nĩ ĩtigĩte acirika aingĩ a kanitha ũyũ na kĩmako kũrĩa ũguo mwena wa Mombatha Mtwapa ona branch kana the headquarter kana kanitha wa JCM wa headquarter ũrĩa wĩkoragwo haha mwena wa Ruiru magĩkĩrigwo hihi nĩkĩ kĩrarire kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie mũtungatĩri ũyũ wao agĩkorwo akĩruta muoyo. Na ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtumũra ndereti mũno makĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũũ kwĩrĩga gũkorwo na gĩkuũ kĩa mwanake ũngĩ na ũrĩa ũrarĩ mũnini na arathomagĩra thukuru-inĩ wa Zitek University kiumia kĩhĩtũku ũrĩa wakorirwo agĩkĩũraga na njĩra ya kwĩita kana gwĩcuria na mũkanda thĩinĩ wa ngoroba ĩmwe. Gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũtungatĩri ũyũ kĩrĩkĩtie gũkorwo gĩkĩrekererio nĩ Bishop Benson Kamau wa Gathũngũ thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook kũrĩa gĩkorirwo agĩkĩheana ndeto ĩno ya kĩeha ĩrĩa gĩtigire andũ aingĩ na maithori, na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa Bishop Ben agĩkorirwo agĩkĩruta thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook nĩ atĩ: Even if you are at your end, battering it at the top, someone could have had you. A young soul has departed, promising in servanthood and a bright soul. When I received a call from your wife, I thought you were somewhere praying or maybe visiting a friend, only to find that you ended your life some days ago. Your lifeless body lying on your father's farm in Sagana. Why come all the way from Mombasa just to end your young life? How I wish you spoken it out to someone. One day depression will also be depressed. Rest well, bro. Pastor Peterson Mwoyo of JCM Church, Mtwapa, Mombasa. Bishop Ben wa JCM agĩkiuga atĩ ona angĩkorwo ũrageragĩra moritũ mahana atĩa, hihi harĩ mũndũ ũngĩragĩkorirwo agĩkũigua. Mũtũrĩre a young soul nĩ agĩkorwo ĩgĩtũtiga mũndũ ũrarĩ promising thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai. Atĩ rĩrĩa ndĩrakorirwo ngĩamũkĩra thimũ kuma kũrĩ mũtumia waku, ndĩreciragia hihi ũrarĩ handũ ũkĩhoya kana nĩ ũrakoretwo ũcereirie mũrata, no thutha ũcio ndĩracoka kũigua atĩ nĩ ũrakorirwo ũkĩnina thikũ nini hĩtũku na ũragĩkorirwo ũkomete kana mwĩrĩ waku ũkomete thĩinĩ wa mũgũnda wa baba wanyu mwena wa Thagana. Bishop Ben agathiĩ na mbere na kũũria hihi nĩkĩ kĩratũmire ũkorwo ũkiuma all the way from Mombasa nĩgetha ũthiĩ ũkeninĩre mũgũnda-inĩ gwa baba wanyu mũciĩ. Ĩkorwo hihi nĩ ũrakorirwo ũkĩaria he mũndũ ũngĩrakorirwo ũgĩkũigua na agakorwo agĩkĩrĩkĩrĩria na atĩ one day depression will also be depressed. Hurũka ũhoro mũtungatĩri Peterson Mwoyo wa JCM Mtwapa, Mombasa. Bishop Ben agĩkĩonekana kwaga gũkorwo akĩhitha kĩeha gĩake ona macakaya make agĩcakaya kana akĩheana ndũmĩrĩri ya mũtungatĩri wake ũĩkaine ta Peterson Mwoyo wa kanitha wa JCM mwena wa Mtwapa, Nairobi kana mwena wa Mombatha, agĩkĩrigwo gĩtũmi kĩnene gĩake gũkorwo akĩruta muoyo na mũno makĩria gũkorwo aumĩte mwena wa Mombatha na arathire kwĩninĩra thĩinĩ wa mũciĩ kwao mwena wa Thagana na kũrĩa aragĩkorirwo nĩ aciari ake arĩkĩte gũkorwo agĩkĩnina na rĩu nĩ aragĩkorirwo agĩkĩũrwo nĩ muoyo wake. Andũ magĩthiĩ na mbere na kũrigwo hihi gĩtũmi kĩnene kĩngĩcũngĩrĩria atĩ kũrakinyanĩria atĩ nginya mũtungatĩri nĩ agũkorwo akĩita kana akĩnina nĩkĩo kĩ. Na gũkĩonekana hihi mũtungatĩri Peterson Mwoyo nĩ arakĩrĩ na depression kana nĩ arakĩrĩ na mũrimũ wa kũingĩhĩrwo nĩ meciria ũũ atĩ nginya rĩu nĩ ararĩkie gũkorwo agĩkĩnina. Na thutha wa Bishop Ben gũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri ĩno ya kĩeha ya gĩkuũ kĩa mũtungatĩri wake Peterson Mwoyo, arũmĩrĩri ake na mũno makĩria arĩa makoragwo magĩthiĩ kanitha-inĩ wa JCM nĩ makorirwo magĩcakaya hamwe nake magĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ family ya Peterson
mutumia wake hamwe na aciari ake thutha wa gikuo giki. Na ngiguthomera imwe cia ndumiriri iria andu magikorirwo makituma ni hamwe na Jude John uliokorirwo agikiuga men and mental health. Statistics shows that many men commit suicide from depression compared to women. I wish you would share more. I wish you would cry. I wish you would be vulnerable. I wish you would not succumb to toxic masculinity. I wish you'd not retort to the bottle or to sex or to drugs. And I pray you speak to someone. I pray you find the courage to. I pray you not bottle it all up. Mundu witwo Joan Julius Pastor agikiuga it's still unbelievable to see how Pastor Peterson has ended his life through depression. Devil is a liar. Mundu witwo Pastor Zach agikiuga rest easy my brother in the Lord and a colleague in the ministry of compassion. Mundu witwo Francis Moirorejeri agikiuga rest in peace Pastor. To those left, have peace. To those reading my comments, if you have something disturbing you, share with someone. He might fail to help, but he can tell you when he was suffering the same problem, how he solved that. If I say someone please talk me, mutasema pia ni jokes. Damaris Modi agikiuga people should learn to embrace each other. Even if you can't offer help to someone, kindly respond to them when they reach out. It might be the only therapy remaining to save that life. I have once been depressed. I texted all the known people in Kenya, if not Africa, and only one of them reached out, and his words gave me the strength to carry on. Wacheni tupendane, life imekuwa slippery. Icio ni imwe cia ndumiriri iria arumiriri a JCM na mutungatiri wao munene kana Bishop Muthikabu Benson Gathungu Kamau magikorirwo magituma magikiuga ati riria andu magikorwo magikimariria kana riria mundu akorwo depressed ne agerege hihi gukorwo agigetha mundu agikorwo agishia nake thina uria aragerera ona agikorwo ndagukorwo akimuteithia ni agugikorwo akimuhengera ciugo cingimumiriria atige gwika undu uria agikorwo agigika na gukionekana ati percentage rate ya arume aria maragikorwo makinina kana makiuraga ni marakorwo makiuragwo ni depression, ni marakorwo makigerera mahinda maritu kahinda karitu thini wa miturire yao na makaga mundu mangishare nao ndeto iria maragikorwo makigerera thini wa miturire yao na riu magakona njira njega iria mangikorwo magisolve no kwita kana kwinina no eno tio njira iria njega ya guikorwo mundu agisolve mathina make tondu ona mundu akua ndathi ya gukorwo agigiteithika na koguo mundu wothe uria uragikorwo akigio ni undu ona munini ni wega mundu agaikoragwo agikiaria na andu hihi arata aku kana mundu wa hakuhi nigetha ugakorwo ugikirituhirwo kana ugikihuthirwo ni murigo uria ukiri naguo thiini wa ngoro yaku na maturire ugagithie na mbere handu ha gukorwo mundu akiruta mwoyo. Na ona gukiuma guko gwa Gikuyu Flavor Media tugatuma ndumiriri citu cia macakaya kuri family ya mutungatiri Peterson Mwangi wa JCM Mtwapa mwena wa Mombasa hamwe na ona fraternity yothe ya JCM kundu yarumana muno makiria kuri the headquarter guku mwena wa Ruiru bypass na muno makiria kuri Muthikabu Bishop Ben uria uyu ni mutungatiri wake riu urikitie gugikorwo akihuruka. Tutire na ndoge ende tugukiuga mutungatiri Peterson Mwangi arohuruka horo aromukirwo ni ngomi ciao. Mwiroreri ngomenyithia maciono mamwe ma maria tukiuma namo kwa ihinda riri ndini tuguthie na mbere na ukorwo tugikumenyithia mangi maingi maria marathie na mbere na ukorwo makihanika na muno makiria kuma gukuguo nenda-ini cia ukinyaniria na ni undu wa news ici na ingi nyingi kuhoena gitio wetigera ukorwo gi-subscribe ha Gikuyu Flavor Media uhinya notification bell na nigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Nie titagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho.
Urokoro na tukwendete urokoro bayenda na tukona na kuiguru bye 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 kwaheri. Urokoro na tukwendete urokoro gayenda na tukona na kuiguru bye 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 kwaheri. Urokoro na tukwendete urokoro gayenda na tukona na kuiguru bye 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 kwaheri. Urokoro na tukwendete urokoro gayenda na tukona na kuiguru bye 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 bye.